Mwamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nidu Mwene nya Mwishitie daga itheru Mane Yona taru he mwanake wacherire kenjira atiriri na ndio kuigwete nginyono ria mundu gwitwo eva maino ria ina yes aiga kwina nginya ngiri ya macinani na icoka kiuga ati ndege wendo wake hana wa ndege iri hagirwo thi omboka ni guthoka unalipia chini yes ndikanuru watonya ndege ukakora ikanga rikiuga pesa hapo nyuma aza iri hagirwo thi ati kana waingira hala mlango ini atothio kirihagira hau aza kusonga ora ndogigwa makanga mandega makeona seji aza ati iguru we kama ndokejuragire no giri heri kero zake aza ande ogwo mundu ngerajiriria atiriri na ni mwanake aikaraga area no twitaga rwesabu anajira atiriri akoretwo andikitwo wira na hau uguo ugitonya na kiria ugitonya na etagwo na hau university na hau paki na hau andu andikitwo wira na hau riu no akimenya no mwanake muninda kirira maundu maingi na akiri here and there na ni mundu agukiumagaranga hindi no kuroka kurehe kiundu giki gia kiria ri ya corona ri na githe ndwa gicoka corona yakiingira no amenya maundu maingi matiahingitwo mutwe kuria acokire akiruga murimu agikihinga na githe utiangirona tumaundu here and there oguo gatagati-ini tondu mundu aguthie kuria mahuiske river ri na masaru ga kuria no amuona na kuria ma Blue Springs na makuria kiria mwana kiocio ri riu ni agicemanagia na waikeno na andu aingi muno airetu ame guku Nairobi aranjirire aramenyire Nairobi ni thukite muiretu amukombete mbia anyita akamukomba mbia na makionanirio guku mikawa-ini iyo ugugithiago uyu ndiro ni corona riu irambiriria ndukana githii tiambiria kuria makurihika uyu agikimuria riu ri ni magukombere no ngigukombere no maitu kwaria horo wa mari mbia cia kugacokia atia kurihana tukarihana atia akimwira hewe ndukamake nie kiria gwika ri ngugutumira mbia cia kwandija mbisa cia kwandijaga iko ile ta security igekara kuri hari ugacekera ma WhatsApp magrupu ire la mbia cia kwa liga gicoka na mbia cia kueja ule mwanake ucio ajiriria kinya athiri sai muguthagire na atumia akwa hikia gutire rebi aretha etha pesa ri nyumba yes no koratero kiria araiga ni manudes cia araiga bisa cia kejaga ujire turorete ku na ni mo Cristiano wathikiririe ta ko Paris kana Nancy kana ni Kate Catherine ndiro kuona macio maritwa makana Jane ugo ni gwetagwo ko mo Cristiano ni mo Cristiano karinga waciarirwo na gitwaro ni aciari ake kanitha-ini na akibatithio ona tiga uguo no ona kanitha ucio we hau rugongo agicirikaga ku yes egocirika hau wega kwa mwai atari na bara nene muthenya wa Sunday emono ku SFDVO no ni ari bisa igite sikoratero au buaroni icio nicio yaga ngombo nacio mwanake ucio aciraga atiriri amwandegeire akimwira atiriri icio atware KCB mamoe mbia mutumia ucio akimwita caitani akira kagacira atiriri ithuĩ tũtirĩ na atumia na ningĩ mwĩra mũtirĩ rĩngĩ mũmĩrĩria ndĩ mamatire atiriri ũngĩikia mũtumia rĩu wambĩrĩrie kwĩyũria mwĩrĩ ũcio wake woete mbia kũndũ kũigana wĩnjaga ni alo meigana mena mbica ciake njaga thikũ-inĩ arĩa akombete na akaraga kũmacokeria tondũ nĩũgũcemania na mũrahuhu mũndũ ũtarĩ na rũu okorwo nĩ ngiri 5 ũrenda rĩ agakwĩra we ciki hatirĩ na thĩna nĩ kũingĩria manudes
Agwira o iria waiki agatuma ngiri. O waiki agagutumira ngiri. Yes. Na wiciragia ni andu ega muno katorona. Guku gu mekirithetio. Mekiritwo mifuto gukutora manyita magikira makihiuka guku bana to handbag. Akiri mikora. Ni mikora tu nayo. Tondu agikora mundu ni aguthie na ndiga gwatiriri ona ihuragirwo kuna no uhuraga. Ni kuri photographers by the way. Ni kuri o ma photographer ma professional photographers kuhura nyamu icio ni nyonaga hari o nyonaga guku ma internet-ini maki advertise mahurite mbica o specialist yao specialization yao ni kuhura mbica cia andu matari nguo na no mwana kio ciaritwo ni mundu ni kambuni mundu igurite kambuni yake ya wira ucio ya kuhuraga mbica cia njaga ni kogo riwe kuthie kuna nguo ndungihurwo ni kurwo urute Ugwada tuthiiri tukone tukahurwo tukone makio ariana mundu ucio ni moyo na uko tuone na mahuraga uko ma internet-ini ni tuone na mahuraga tondu iria onaga andu aya metagwa Verasidika magikira mahana uguo ri ni hacoka na thuti ya ngai riu ona atuikire thuti ya ngoma wena thuti ya ngoma ni cokaga korare kianda ene riri kambuni ri muhurite mbica iyo ri yandikite ni koragwe sainite ikigathiriria yes na kai kwirire kengwire giko tutingithie nawe wethie ni guku no nguriririe kuria macutagira na kwirorera tondu riri wangwa no ora brother Gari kaundu kamwe njui angalia kwa macho aiga akondoa macho kondo ndiye ta makire tondu mathia magaciaurira haria murango-ini ingihe athuri aria angi uhoro niĩ ndaigĩtwo handũ kona tondu gukona maburi ma kumenukia nigetha kugĩa ũtheri ri niĩ ndaigĩtwo thutha wa iburi rimwe na kicio makijathie ngathiririe wira wao akimani we ni uraigua tongenda guthie na muthuri uyu titha wa mburu atutware wita imagine mundu ena mbica ta icio ona ena mbica ta icio kire-ini ri thimo-ini yaku ri wina cio ri yes ni cia gwika ni cia wira uriku ona kuria kiria ri kuria Rwanda ri ndiraiguite ningi nakuo ri kamundu kangi nako atike mbia ku kamundu rumeri karethete ahikiana magagicemania gakimeta magagicemania karamahe mbia karamera giko yuguo muthie muhuro mbica mwenjaga mundumire ciego kuria raine igithie kwi gathuri gaka ri thirikari ya Kagame ri etagwo Kagame kana etagwo atia oneyo cio ri Paul Kagame irona mbica iyo tukite uko mbica iyo cienjaga bisa hiyo tukite uguo bisa cienjaga thirikari iroria ciathie kuyu irakora kuria na cieka atia ciathie riu uciarangirwo gike uguo ona we tutire na thina nawe tondu we consumer turenda manufacturer riu ahikia ciana ri ni maranyitirwo ku riu marakihoya Kagame makamwira ithuĩ tutiroi ugutuma mbica icio ni mahitia aramera kuhura mutiramenyaga kuhurwo mbica icio muhuragwo nu na muhuragwo muikarite atia emiri no ndiagegeirwo ibata imwathini tondu riu mundu aratuma mwiri wake uri koratero na ti mwiri ni iratathi ni mbica atiriri ona to ukimake ona to ukimake mundu agura ne haria rwecabu moiki rake buruburu tarigo na sai moiki ona nyone ati nyone ona opposite group ni ya WhatsApp tukoragwo nawe ati wa post mbica cia manudes ma mundu wa ma post wacoka wauga ati ni tondu ndakurehire kana ona niwe postete we mwene ri tiguo ona to kwamba kuria manza imoke kora rutete manudes ku ithuĩ ona nĩtũkĩrĩte hau ithuĩ reke ngũteithie ngwĩre rĩ ithuĩ kwĩ indo imwe by the way ingĩtũma nginya kwa Ngai rĩ Ngai akiuga nĩ ũrahũrahũra mũrango erore mwena ũngĩ no kiri coro ũrĩa wĩkuo thikũ ici rĩ ona ndũragia kwa nyina kũrairwo nũ njiguaga atĩ marĩkia kuonana menda na hanini rĩ atĩ mwanake ũcio kĩndũ kĩa mbere ambaga gwĩtia nĩ mbica icio ambaga gwĩtia mbica icio
kaona tawa hitukiro ni ayatwa zamana ngena otweta na okaka ndehera mbica yake ya favorite kama kialo pamwine ukatiguo ahorirwa andu kihoine kia boga ni veria nini kala nyitete soda abanda na mugate acio maretia icio hatari nguo na ore na etio ri etio magometi ari ono kegate gwitia ni makuragia ati kwani we upendi manuts ajeri ikania tena ono mage chigwatare dinema Raiwara kamera na tereri the movie haijaanza hapo turorete leo ni hala turere na movie haijaanza movie haijaanza reke kuteithia gwire ohoi ndwe ndramenya hata ground ura kurathi withingitagwo tigera hira go ikuraya ma ngi hakuye muno itagwo hata ground gwire no ria baire wiwoya kabisa kega maviu gaka ile tukare wendete ma yes ukamaiga album ire ya mbere na tondu kwi album cia koragwo ciina page igiri ungikira mbica igiri haha mbere ugekira yaku hana yakaire tukau haha ugacoka o hwaini ukoya album na igagirirwo metha-ini kana rungu wa kametha one kana gako haha sitting tondu ukire uragikara o kabedi sita thie kwa mwanake to witagwo Brian uthio kore ona ndo ya album yo ni ndu tonya bisitimo ine yake ukore gwire uthi muine masifu saivaga na kina album saivaga na album ko kana ni new dia Triza era ni new dia Suzy new dia Wambo ala yugoroka na aria tukinyanetie na bururi ari marategere na maundu mathai na kuria mari weta imagine mavio mundu ina mutwe mugima mwega pio mundu betwo ni kaina mundu ofatithitio ge Cristiano na karerwo ni nyina o katuto ni atonya Nairobi ri mwiri wake awagira kiene kana akinye miaka 18 ni awagira kiene o mwiri ucio wira gwate ni hekaro ya Ngai wati utwika hekaro ya Ngai riu ukahana mugunda kana nyumba kana ngari ati no we muroni naguo takusaidia manuru zangu ati tondu ni urenda ngirinya kana ngiri thano cio thi urihe nyumba security niki kana na tondu gutikire ndu tukoragwo naguo nawe ri ukanjokeria te kana ukamake sure ati mbeca ciakwa ni ndaciona ati nitakutumia nudes zangu ni mwana wina muziari ni mwana ina muziari kwa jaziari eri na ziari eri macio marari mutho na guku Nairobi na reretwo wega gathie primary gathie secondary na gathie college kana university na akarikia nginya miaka 15 ya kibande akaguruka no to mauria wira ruboro ria rwaze amani wa jai rwithagwo ni ukuona uria ukuona warehe mucetho na Ngai warehe itheru na Ngai ethobe tuhuri andu macio ndire igua nie kego ya gihoro wira waragie na anake we maitia maku tinda gokeria na iruko wa kirere o mwari araini igiri mugekira thimo kimatha kirira gatiriri ndwarie na anake umenye kuria meri riu irorete meri yokaga Kenya ri yakihugukire nekirora mwena ungi we gohoro arake itwatire no menya cio ru no megucoka manyitane na Jendeni waku manyitane na Wangari waku mambiririe gucera hatakiri undu ungi ire Nairobi no gucemania ririo kamenyaga ngare mo muthondeka Nairobi ni agikuyu ri na meitaga Ashraf Mumbili kutoka Pemba ati uria wonete etagwo atia muireti uria ukoragwo na gitingo gia thamaki kiria Mermaid yes ati wamwita Ashraf
Mwambili kutoka Pemba aliyemshika mermaid kimacho macho. Tunatengeneza doa kupata pesa na makesi madaraka kazini boss kukupenda. Yes. Otoka wakora mudozi eta wogekure no ale akiria akagema kagemi akagemi ila zero kameyo huari watia kufuata modo agute na modo agute Omenye no ita kwa Nairobi. Na ithuothe tukite gwikatia? Wetha. Ithuothe tukite gwetha. Ori okayuria kiondo giake mbere. Na gutimakanagia ora cina nyoka yaku na njire hana atia. Aza. We choma yako. Yes. Aiko no kuona nduri. Ndu ya ndu cio by the way ni amagegania reke ngwire. Ati pete ita pete yake. Bako nginya na pete ciitha gwaka pete cia kindu kana ni pete cia munyaka. Ya gutherema, pete ya gutherema. Bakoro na pete ya utajiri. Yes. Wachoka tuiria mundu cio by the way mwarikania nake ri. Etari gutarari na covid mwarikania ri. Ogeziria unywe haria etagwo Mirema. Umukoraga Mirema tri. Kamukoretetie white cup. Ukamuroroka rigo mundu wa muonete ku. Na harari agikuyu akihutagia iretu kou. Akwedia. Eno kwethia ngiri 70 na magana 7. Mamero mugwanja na mugwanja na ingotore mugwanja. Ingotore mugwanja. Rĩcia gwĩtirie na ngũkũ. No angari matitagia indo icio cie muoyo. Aza matitagia tondu wa kugieka. Mendaga cash. Eso mendaga cash. Ora utiro getia mundu ati kire ari. Na ndũiri. Ete kiurauga we. Ekwiraga eno ni Kenya. Umukoraga hau by the way. Aranywa white cup. Ukariga gwati mundu ndamuonete. Ndamone kuvamia. Na tondu we ndari na shughuli nawe ri. Ona ndarakuririkana. Asa tondu ni andu aingi onaga. No mucuvaci aranywa ri. Mucuvaci aronga. Urugamirwo ni thendi ciaku. Ya kwani Zero. Zero azima. Na gweta maigana. Wachana na waboa kama. Tigara ndo matoka. Yes. Wachana mambo. Na watu wakikuwa matajiri. Ekekuire. Tuacha kuwasumbua. Sio hapo kusumbua. Turagia ati turia wabogo wake mambo athire ku. Ande kiro. Ati ainokare ati thiko ici ndainokaga. Akoragwo haria bizira hanwe coordinator wa maundu mothe. No uramenya ni muini uri kuroka. Yes. Ari tida yoka gweka ati azima mani na utindi okuriria mundu wa guteire na kuria kwa jena mababy. Goyoro. Nairobi kata. Omundu okire gwetha. Maragia na mundu haria ngara na haria thutha. Nona haria kire ithondekagirwo. Haria utana kinya haria konyaga koragwo. Na hau thutha. Yes. Wi ngara eno tumitaga ngara no ya mwangi makoragwo. Thutha wayo no akokire watuikandiria kugeta gati. Aza. Kuni gukoraga gagacio. Na reke ngwire ndu tunyumba kuni twa mabati. Yes. Atu ena nyungu, ndari na nyungu. No aturikanĩtie nyungu hena mundu ngimena ake mwena uria. Mararaniria nake marania na muturiro. Wakwana. Ukaigua wakora betika. We cia ku 70 ciuna na hau tano. Ukirikia gukora uguo magekira rwimbo rwa Chiro wa GP. Ai ugeretie maiga no kare ukio chakie. Maigo mutejo ngia maurira thimu ri. Makahoria. Ucio nake ngiuma. Magekira rwande methi. Nyoni ya jamba. Gwire. Otoka kaiga gwatiriri. Mundu uyu ri uranywa kinyumba ri. Na mundu ndamuonire kutana ni mundu familia muno. Maitho ni marakwira. Na indio ro no thio tondu icio ni ukuona tondu gukungia gwikirite menyuge yake ria. Kia karangi. Ekirite menyuge ya nyamu ino itagwo njege. Ena menyuge ya njege. Ni harukiti. Yes. Kania nayo atuta matonyo macio. Akahora saini. Akahora chaini. Agakira jini. Akaikira rukagina. Hai. Hari akenyumba agajukira hau. Ngamba guthimanya mauja.
Ucio ngirangeri murata weri. Ainukaga rwai. Ranyita. Ainukaga rwai. Akinya haria hetagwo ate haria hetagwo Randimawe ka hetagwo Randimawe. Akinya hau ri ndegwitonya haria rwai hetagwo rwai ki Rwai Garden haria ha John. Yes. Agatonya hau. Ucio nake wira wake ni gutinda akihuteirie tu wira. Twatinda ndumaine. Mwana uria ungi akiugua muturiro wagwana magiuka atenda malauma iria Ese mundu aithire Ashraf Mwongera kutoka Pemba muganga mashuhuri we nayo kugirite mbete ya gutonga reke gutaithie kana urenda boss yaku akwenda wira-ini ati endaga andu aria angi othe we ni obona ataguthuire reke ngwire acha nikwambie kana urenda CD yaku hiti we ndurire ore Kwire. Ili Nairobi bwana. Kila mtu anakuja kutafuta. Eni. Ukionaga mundu akwandikire message yawe ati agura ni marakobithia mbeca ngasi yake. Agakwira hure na mbeo. Yes. Nawe ni undu wa kiria gitagwo kiria kahaka ciaku kahura. Ukugeta gatini ugathikiririo kaigwa mundu azaurita mukora. Mukirikania nake ri. Akwitite kinya mwino. Yana maguru mana. Margaret. Muvendwa kwaba Tagoa days. Eni. Aiga by the way, jikumbushe. Ego waiti tokaga. Yes. You have to risk. Yes. Yes. No lula gwele, kwegwe yoge walimu. Kana urumbi yoge walimu. Eni. Ule wita kwa wako yuria. Yes. And you will find that there was this young man I have always told you the story about. Yes. He is from Kenya. Yes. And the young man decided he is not a coward. Yes. And he approached somebody's wife. And they started a relationship. Yes. Which proved so sweet. Yes. They could not leave it. Yes. Yes. They did not. They were not able to hide it. And the man was a lorry driver. Yes. And he used to go to Uganda, Tanzania, and Sudan. Yes. And this man, who was very brave, used to come and eat life. Yes. With the wife of another man. Yes. Yes. And the driver was told that his house. Yes. Was a brothel. There is another man who comes to feel good in his house when he is on safari. And he's a truck driver. Oromio manuori mokata. Moromio ziragirwa na kegeza. Kegeza kama hivi. Mwana kezio. Oragirwa na kegeza kama hivi. Nembodo motwali ya lori. Torathaka. Eri muka ngimwira ni ndekatia. Niene ndathio maraba. Oria menyerete guthii. Ndathio Uganda. Mutumia wake ona kumbe ari wa munyota. Thiru kuona. Yes. Ari riri andu aria mamenya murume ni athii ri. Ona ndi kunywa no tondu riu ni mundu rakenda guikorwo ati ari umwega banduri gatagati-ini ka nduri. Ndanyuagira na guku kiria-ini. Guku mba-ini. Ka mundu gaka niko gokaga na cuba gaikitie guku guo mihuko ici tucuba tutu turiaga andu. Njohi nduru. Gaikitie guku mihuko. Goka ri. Riu mutumia nake na githiti yake ndeguyuka na mai mahiu na kiria. Mai mahiu ma ndimu na kiria. Na thamos. Mai mahiu. Makori hindi mahura toti yake ri mundu kiria. Maikarete au sitting. Mundu yake ikira na kigeza kia maithiki. Nora mwana uikira ka nyororo. Agura da saketa na mari mama nyororo. Ukongongo. Ogegezirie de itika rire ria nyororo ria mugerete ngo. Ucio ni urume worimu.
ndokiuga atiriri nä å rerwo nä kariå gwake arutanaga kwä ra atä rä nyå mba å tarä haga mwanake kaja tigana nayo naogea nä ica naigua itaingäraga å cio nä ndä må ä acoka thutha wa thikå ithatå nä nyingäraga iria ndä haga na iria itarä haga karä ucio nä å rimå ucio nä onaigå gå kä rwo igua ititokaga rä ningä ndå wagä korwo na kä no rimå wa å gä atä å korwo atä we atä å renda gå tonga rä u akira gå ke tå kaiguaga atä å rakorirwo å mithä irio igå rå arä angä othe maraigire matingäaica hau oramera igua ititongaga tondå å rathiä kuonga maguta ma å kama å rambata hau igå rå wä na njuku na baibå atä rä rä å komithio and you dry coke kwä ra igua ititongaga å rä a kä haica igå rå ramerire atä rä rä reke igua ititongaga guo å cio må kona guoneke må gakä gä a indo ä no nyamå nä ndonire ä kagwo nona views ä no ikarä te thä no ä nä o må ndå acomoraga ndacomoreo nä å guo gå korwo mwaki ko ndarenga mwaki å rä a å ikå rå kä te na niä reke ngwä ra wona ndamakama njigue må ndå akä njarä ria å gathiä o ndå atonye gakå hå ra å kagå thwo å komagarä ra hau igå rå atä komagerä ra igå rå namenye mwaki å cio baithe nä å cinaga må ndå agätetaga å kä aragia na menye o rä a waikara å hä aga å guo ä tondå rä u kä rä a senses ciaku ciambaga kå ragwo koguo okorwo nä kå gå rå wagä gå kuoya ndå ngä hota kuoya ndå ngä oya gå ikaraga oro å guo gå koma oro å guo no hä ndä ä yo kä ambata hau werire tå må ndå tå rä a tå ngä atä rä rä tha igä rä cia å tukå mwe na nuthu må kuä te ndo na nyamå icio ingä ikamaga igua ititongaga mambia makå rania atä rä atä no kwambata niä hau ndingä hota kwamba kaigua kama kauga nä ndä phobia ya haiti kamai niä ndä ngå kua nyuä tå gå tinda handå kä ringanä rä ria na wona nä tha ithatå ä rathiä twä haha ndagä ka thate rä u nä tå ngire igua ititongaga å kambata igå rå mona å kä munda rä makahå ra werå mathiä te ta njege å koragio marä nao gå tirä må ndå å kä aria må ndå å kiuga ndeto icio makerana å ngä karia nginya wä må kuo rä u marä gä thanagia atä rä rä igua ititongaga ona kä akauga må tinda hamå kä ringanä rä ria å karigagwo nä ngeici ciana kwe o macacari å mwe no orimå o macacari å mwe ti mwega sasa asante sana wa ndeithi nä tå kenaga gatå no kå rä iheo ciukiumä te oro å guo onokorwo inuothe twaå tigä te gatanga å gä coka rä u nä waharaganire bå rå ri wothe tikåharagana waharaganire nä tå thuri tå rä a twaciarä te acio andå cia gatanga tikåharagana twagäcokire kå gä na ciana na gå kå nja kå rä a gå gwä two må ranga nyä rä na gå kå mwena wa naikuru tiguo aini makiumä te kå ndå guothe rä u na å ini warä gatanga nä kå ä kaine atä gwatuä ka nä må ini na nä aramenyeka kata ndå ngä ina kä u gä tarä kä heo gä aku aca ndå ngä ina ona kå ngä thiä atä a gä tarä kä heo gä aku ndå ngä ina nä konaga andå aingä nä maremagwo no rä u tondå tå thuri tå u twarä gatanga tå u twaciarä te ang'ania na ang'ania na ang'ania twacokire tå kiumagara rä araigua aingä akiuga baba arä må ini ona guka nä ahå raga ngita ũkĩiguaga mũndũ akiuga na kana ĩrakunya ngita ta mboya ũkũigua guo rĩ ũkũigua ũkamenya no anga guka wa mboya ĩni nĩumagarangĩte ũkaigua mũndũ ũcio arakunya ngita ta mboya akoragwo na ikuru na watuĩra ngĩ ũkaigua nĩ wagũkwo nake ĩ kĩhiko-inĩ kwagĩirwo nĩ nyina agĩcoka teka mathire kũhika na nyina ng'ong'o agĩkua kĩheo kĩa wĩra igua ititongaga